Gitumi kinene gia gwakwo gwa barabara ĩno kĩarĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo tauni-inĩ ĩno ya Thika kĩroko na ningĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, no hĩndĩ rĩu nĩrĩkĩtie gũthũka, rĩu ĩkĩrehera andũ a ngari oro ũndũmwe na atwarithia bodaboda mathĩna maingĩ. Nona hana tũhingĩirwo na mahiga, ngari itirageraga ho, hara nĩ ĩrathiĩ kagwa, contractor ũrĩa waheirwo wĩra ũcio ngwĩciria nĩ mũndũ fake. Undu ũyũ ũkĩte oriri ngavana wa kaunti-ini James Nyoro akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkũmithia waki mũru wa barabara nĩ ene kandarathi, no hĩndĩ mita 800 nĩciarĩkĩtie gũthũkwo na mbere ya barabara ĩno kwambĩrĩria kũhũthĩrwo na ĩrĩa nĩ ya mirioni 200. Hii yenye tunapitia saa hii siwezi sema ni mzuri, sababu kama haijatumika na tayari inawekwa kiraka inaonekana iko na shida, sababu hata haijatumika gari haipiti, ni pikipiki sana sana tunapita hapa. Wakenya wanaweza fanya kazi wakipewa kandarasi, ile iliyoko ni wanapeanga wa China, na saa zingine pia si tukipewa na kupewa mwenye anaweza atafanya kazi kamili. Dennis Ogegano ũrĩa nĩ ndereba augĩte atĩ takorwo barabara imwe ciathondekwo no iteithĩrĩrie mũno makĩria harĩ kũhĩtana na mũhatĩkano wa ngari ici, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mateange mathaa maingĩ mao ma wĩra. Kama juzi ndio tumeona iko karibu kufunguliwa, na sasa hivi tumeona mashimo iko atwarithia sasa hivi nini sana inatengenezwa. Na huko contract pengine amekaa sana, ni pesa apewe na serikali ndio amalizie kazi ama nini. No mwena-inĩ wake James Kamau ũrĩa nĩ mwaki wa barabara ĩno na ningĩ mũthũrimi mũnene agĩtetera augĩte atĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩyo ĩcũngĩrĩirie gũthũkanga gwa barabara ĩno. No rĩu aikari aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩthondeke barabara ĩno werũ nĩguo thĩna ũyũ ũmaume kaimana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.